O niguo maundu marahanaga ikereka-ini ria gatano ria Ngugoyo ya Rware. Iria itafanitio unyitaniri-ini na mumerekia wa Inooro Kamau wa Kang'ethe. Na rita riri igongona riri rirahumbwo riri-ini munini wa President Rigathi Gachagua uria uritie ahaririria matambia ikeno cia igongona riri kaunti-ini ingi. Ngugoyo ni nyimbo citu cia tene, nyimbo iria twendete muno, ituheaga motaro, ituthomithagia Gikuyu na iturehete hamwe. Hatiri undu ungi tukorwo ithue tiga gukenanira. Kamau wa Kang'ethe na ngucokerie ngatho nä rä o tå twarithätie Ngogoyo, å tå bangä re Ngogoyo ya Nyandarua, å tå bangä re Ngogoyo ya Nyaikuru, å tå bangä re Ngogoyo ya Laikipia, å tå bangä re Ngogoyo ya Murang'a, ya Kirinyaga, ya Kiambu, ya kũndũ guothe. Reke tuthiũrũrũke bũrũri ũyũ witũ tukiaragia ũndũire witũ. Na ndĩrenda kũ make sure atĩ Ngogoyo nĩ yathiĩ kũraihu, kũrĩa gothe ĩkoragwo yathiĩ Murang'a, yathiĩ Kiambu, yathiĩ Mombasa, ona twenda tume nja wa bũrũri, ithuĩ tũrĩ na mũstari wa mbere kũnyitĩrĩra Ngogoyo nĩ ũndũ wa kũnyitithania rũrĩrĩ. Akena mũno nĩ ũndũ wa Inooro, Ngogoyo ya Inooro, na tũrahoya mũno yũkage auma gũkũ Nyĩrĩ, tũthiĩ Nyandarua, tũthiĩ Kirinyaga, kaunti ciothe citũ 10. Rigathi augite kwina bata wa gutugiria unduire wa Mugikuyu no na njira iria ciagiriire, akiongerera ati thirikari ndigukorwo ikigiria magongona ma Gikuyu. Ni ndiretire andu othe a security na ndiramera mutu unduire witu na magongona maitu ma Gikuyu mareko mathie na mbere. Kira tugwika no tukuria athuri mamenyerere magongona macio matikae kuhijackwo ni andu matari a wendi mwega matuthukirie. Gukiri uguo munini wa President Rigathi Gachagua ni uritie atongoria gitaru gia gatagati kwaria na mugambo umwe na kunyitana niguo kugacirithia urumwe wa kirima. Tukurie nyumba ino itu nigetha nyumba ino itu ikarage hindi ciothe ina hinya na ikiheagwo gitio. Na ni andu a nyumba itu ndiraugire muririkane ithuĩ hinya witu ni urumwe witu, na tutikanetikire ori nyumba ino itu ikagayanio ni mundu. Na ithuĩ ta rũrĩrĩ ni tukwenda tukarianaga matu na tucokerie aria mabangite uhoro wa Ngogoyo ino ya gatano, na Your Excellency tukurie na gitio wetikire mwaki uyu ume haha uthiete Kirinyaga, uthie Meru, uikuruke guothe nginya tugie Ngogoyo ingi 10. Gachagua oritie atongoria ethĩ kuregana na mageria o mothe ma kugayania gitaru giki, akiuga kirima gitari hamwe gitigukorwo na hinya na uge tariria kinyitanite. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri, Jetagwo Martin Munene.